Yeah, so hello guys, how are you? How are you doing? My name is Luciana Creative and this is Luciana Realities, a channel that I created as a space for healing, growth and having fun. And today guys, I'm so happy. I'm very excited because I have gotten a chance to host one of my old friends. And when I'm talking about a friend, I'm talking about a pioneer of this work. Like mtu mwenyewe alikuja akanishika mkono akani introduce kwa media through a very big interview guys, and so ndio ria guga by the way, but acheni tu tuweke our hands together to welcome the one, the only, the tall, the dark, the handsome. Are you all that? Sijafikisha hapo. Wacha nikustue. I remember there was a time that I was working at Inoro. I was invited for an interview. They were looking for a handsome guy. I didn't believe that I'm one of them. I didn't. So ndio nilijua kumbe mimi ni mtu mzuri. So labda mtu akwambie by the way. Kaka interview. Ma describe it makiga. Sisi tunataka mtu akuwe handsome na akuwe fluent na kuongea Kikuyu. So mimi nilijua naweza ongea Kikuyu vizuri sana. Yeah. Lakini when it comes to being handsome, sikuwa najua. You look good. Weya weke doke giedeka. Yeah. I don't know makeni ni metheko ya wana. Unajua sometimes Mungu akikupenda, anakupeanga something that is going to make you unique from others. Exactly. So I think Mungu alinipea tu mimi kucheka tu. I just feel good. Yeah. And sometimes I'm happy, nachekanga tu because of something that way haiwezi kuchekesha. Yeah. Taru wewe ndugethekio ni thuru ari. To me, that is me. That is me. Wana thuru ari watheka. Taru ngigweta uguo, you know. No, na ni uratheka no. So I think Mungu tu ye mwenyewe ni ati ndombire Luciana atuike o nekagio like me. I don't do interviews with Kiingereza ama Kiswahili. It is not, sio mimi. I was even wakati nilikuwa nasoma nilikuwa najua hiyo sio yangu. Citizen sio yangu. Na niere ngwiciria no thome mohoro wega na Gikuyu. I'm very fluent na guthoma. No gukuhe converse, gukuhe ndeto na Gikuyu kuma kiambiriria nginya mwisho ni ndeaga raini. Riu nani riu ndingĩota guthoma news ni kuongerera. Unaona vile wewe unaweza soma usome atiriri uge atiriri uthome fluent. Nini guongerera? Uge tabomu. Kuongerera andu acio me kureto magi imane kugwa irima. No manya, because you know for you to be, I don't want a high frame. They are emotional beings. Na oguo onaga tugikena ri no guturiraga. Tau no nyone okirira ndire. Wow. No gira sometimes gira the interview ya jikaga ri nini ni setaga the mood of the show. Okay, yeah. I said the mood of the show. Tondu menye sometimes kwina andu angi ugitikiria makuhe show ona wewe wikore ona endo nahota ku host show iyo. Nikorira warira. So you need to set the taru you know set the mood of the show. Ukametwarithia kwina mundu ngi nake ni gifted na gutwarithia. For me, ndithimite ngona ndingihota guka guthikiriria njungaga gatagati ta Wambui wa Mwangi is gifted na guthikiriria. She's a listener. A listener. Well, me, I don't know what I can say about that woman. Aguthikagiriria ni ndahostitwo no Wambui ndakiaririe almost 90% of the show because hau aguthikiririe. Riu nie ri tugithie rumu mwathie rumu mogwika atia ngamuri ngai ni moko mumunyana. Okay, neither need more inquisitive, the more of a participator.
kuongerera tu point kwa twaku kou yes they podcast no na renda podcast either ngorwo ngimwonia vlogs ciakwa kana tukorwo tu ina conversation ndira participate yo nani otherwise nä ngå cånga but nuonete ndiukane notice nginya gute nginya ngariganirwo nä ngå tiga å kä heana rå gano å kauga ngä kinya form 4 ũgaki by the way nani no na ningä nani gå participate ona njigua mafansi makwa maiga ũcio ngũgĩ nĩ akoma ũcio nini nyendaga gũthikĩrĩria na kũmenya tu details ũguo na ngagũkipu tũgatwarana ũguo yeah. Good to have you on my thank channel you. by the way. Oh, thank you very much. And you haven't greeted my audience by the way. Ndimageithie na gũkũ maragia gĩthũngũ na gĩthweri rĩu mekwambia kũnjĩra Luciana we are many because she didn't audience matari ya Gĩkũyũ hadi wananiandikia hapo anatuambia mnakosea sana kuongea Kikuyu. Kwa hivyo mimi niongee Kiswahili. Yeah, we are going international. Ningetaka mũndũ amageithagia tena Gĩthweri. Hi guys. Mimi naitwa Ngugi wa Karanja. Yes sir. Mimi ni YouTuber and I'm so happy to be invited in this channel. One, I want to congratulate you for what you are doing. Thank you. Number two, I'm so happy for what you are doing. Whatever you have gone through, not many people would be able to pick themselves up and be able to face the reality. Maybe that is the reason why you are called Luciana Realities. Yeah. It's because you want to speak to those things that are laid to people. Yes, sir. I'm a content creator. No, aliona Gĩkũyũ. I'm a content creator. Kejari Gĩthũngũ to ndirigite kwari Gĩthũngũ. I'm a content creator. Jaragia ndeto cia mũrĩo. Mũrĩo ngiuga tena Gĩthũngũ. Nigĩto Gĩthũngũ. Mũthũngũ ngiuga tena. On his channel, they talk about sweetness. Sweetness, yes. Yeah. Yes. He's uncle of sweetness. He talks about Damulan. Yeah. Germanios. Yes, sir. Yes, those are what mau ni maundu maria twaragia. Na nimerealize time yako imereduce. Ndirikanaga tugicemania nawe haria Rainbow wina stress muno. Kiona kai gwaku gukugwa. Kindu kimwe one of my goal 2026 yari riri kura health yakwa. Ithuothe nĩ twĩtungumanagia gwetha mbeca gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe but very few people meciragia ũhoro wĩgiĩ to take care of their health. Na one of the thing ũbatiĩ kũra nĩ cukari ũrĩa ũrarĩa mũtũrĩre waku hana atĩa, go for medical checkups and all. Niuga atĩrĩrĩ I tried. So one of the reason ndamenyete nĩ gwenda kũ lose weight na ngĩambĩrĩria kĩndũ February na by now nĩ lose it like 10 kg. What's your precaution? What are you? No kwaga to do away with starch, ugali, mchele na chapati na sukari una reduce then hukuli sana. Urarĩa rĩrĩa ũrabatara to nginya ũrĩa ũhũne. Maũndũ mau magathĩ. But that's how I reduced my body after giving birth. Kawarĩ mũtungu. Ndangiĩte ndarĩ na maguta maingĩ. Alafu ndi ndakuona mũtungu. Bathi gaka nĩ gatubia mbere nĩ gatubia. Nĩ nyendete gatubia. Yeah. Hey, but then do you know I started my journey on your channel? When you rekiaragia kunorithia by the way. I don't know if people know that. No me he kundu mundu andu mathiaga wa marora mau maku ukona maracoka na thutha andu mathie na mbere. Undu mwana ngenia muno muture-ini wakwa ni riri. Sometimes I don't care what people think about me, although it is also important. Nijikara handu Facebook yakwa ngori andu atiriri muonaga ndi mundu hana atia. Tarwira ndiroritie andu ingi muno makaiga wi mundu wi ngoro njega wi mwana mwikeneri angi makaiga wi mundu mwaganu muno. You want to know ona Jesu Kristo handu akinyire akiuria andu atiriri andu maugaga ndiu andu maigaga ndiu. So nidirikana ngiambiria channel because I fasted for 21 days to ndendete direction from God. Nidabataraga direction from God na Ngai nĩ amenyete na akĩnja nĩ akahe gĩthima gĩa gũka gũtua andũ kĩrĩa we arenda. Wow. And if you can see andũ aingĩ mũno mokaga thĩinĩ wa channel ya Ngugi wa Karanja mokaga matarĩ kĩndũ Ngai akamatua because YouTube ĩno nĩ ya gũtua andũ. So even rĩu nĩ ndĩ na ciana nyingĩ mũno hotete kũrera na no njuge kwĩna andũ aingĩ nayo ĩyo nĩyo legacy. Atĩ hena mũndũ ngiuga atĩ tiga nĩ Ngugi wa Karanja ndingĩrĩ hau ndĩ. So
ĩndĩ ndaigua kiugo ũguo ĩndirikanagia ũrĩa Ngai oigire nĩ ageka rĩu nĩ ekĩte. And I'm so humbled, it is not me, it is God. Ndĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ, ndĩ mahĩtia ta andũ arĩa angĩ, ngĩona gatunda nĩ ndĩandirie ũhoro, you know, but Ngai gwĩtĩkĩra gũkũhũthĩra na gwĩtĩkĩra gũka gũcenjeria andũ mĩtũrĩre rĩ, that must be God. Yeah, that's for sure. Nona kawi mũndũ mwaganu. Okay, tuwe. Wambere nĩ atĩrĩrĩ, ndiendaga kwĩjipotĩrĩ ndĩ mũndũ mwega, nĩkĩ andũ manguhĩrĩria makaiga ndĩ mũndũ mwega. I'm sure I have testimonies andũ moka makaiga atĩrĩ Ngai ngũgĩtwa tũngana nawe, ithuĩ tũkũrana gũkũ nja. Yani you can encourage somebody. Yani andũ makambia kuona in another picture. Tarĩu ũmenye tarĩu mawĩra ma mothe tũrutaga, tarĩu nĩ ndutaga wĩra Kameme TV. Sindio? I host a program by the name of Kwefanga. The way I react when I'm on that show, it is not the way that I react when I'm on YouTube. It is not the same when I'm not on air. So, you know, ni kũndũ ngũrani. So, nini ngenaga nĩ kĩheo kĩu Ngai ahete. Wow. Rĩrĩa kũhost show cia mũrĩo rĩ, najua kuna watu wanakuangalia makũroraga ũguo online makauga hey mũndũ nĩ mwaganu. How are your DMs? Ma DM maku ahiki maukaka na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ngeragia rĩmwe kũ imagine ũrĩa ũhandũraga show ya mũrĩo. Wambere nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ gĩtĩ kĩu wĩikarĩire hau rĩ, ndũikarĩte nĩ tondũ waku, wĩikarĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũrakwĩrorera. Ti andũ aingĩ mũno mangĩgĩa na opportunity yaku gũka kũ-host. No wewe wĩna opportunity, no ũbatiĩ gwĩka atĩ, ũbatiĩ kũũria ciũria ciothe iria ũrĩa angĩũria. Ti tondũ waku we mwene. We unanijua, sometimes there are some even information unajua zangu, yule hajui. Na because hatapata nafasi ya kukuja kuniuliza hizo maswali, si wewe umuulizie. So hĩndĩ ĩyo njikarĩte thĩ kwĩna mũndũ ũngĩenda kũmenya ndamũra no nĩkĩ. Angĩkorwo we nĩũĩ gũtamũrwo nĩ kuuga atĩa, kwĩna mũndũ ũtoĩ. Angĩkorwo we nĩũĩ orgasm nĩkĩ, kwĩna mũndũ ũtarĩ waigua orgasm nĩkĩ. Ona hena mũndũ oigire orgasm nĩ itũra rĩrĩkũ. You know, so ndũbatiĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ tondũ wa interest ciaku we mwene. You need to sit on that seat for the interest of all. Ndwĩroragĩrwo nĩ ahonoki tu, wĩroragwo nĩ andũ a mĩthemba yothe. Na kwĩna mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩ gwathire atĩa, kũrienda aje. Kwĩna mũndũ rĩ, kwĩna mũtumia rĩngĩ gĩcagi aragio nĩ infection. Infection ĩno nĩ kwenda kũmenya yũkaga atĩa, angĩmenyerera atĩa. You know all those things. So rĩu hĩndĩ njikarĩire gĩtĩ kĩu rĩ, njikaragĩra gĩtĩ kĩu not for tini mwenye niĩ. Tondũ kono ũngĩenda gwĩkũria twĩ nawe rĩ, no ngũrie twĩ nawe out of camera because I can access you. But when you are seated here, ũrĩa andũ makuonaga wĩ mwaganu is okay. No rĩu hena mũndũ ũngĩ ningĩ ũtarĩ na information ĩyo na nĩ amĩgĩa. Nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ mehiko-inĩ konjugo nĩ thĩna? Wambere nĩ rĩrĩ, na wamathikĩrĩria ti kũrĩa mathũra-inĩ. Ti gũthũra na mathũra-inĩ, tarĩu kwa mũhiano rĩ, tarĩu thimũ ĩno rĩ, ĩrĩa ndagũrire njerũ rĩ, ndaikaraga ngĩmĩhutahutagia ũguo kũmĩrora nĩgetha tondũ hena kĩndũ kĩerũ gĩ thĩinĩ wakĩo. No rĩu thaa ici rĩ, no ikare ona ithaa rĩmwe itarĩ ndamĩhutia. Right? Kĩndũ kĩerũ rĩ nĩ kĩrĩ excitement. Na ũrĩa mũrathiĩ ũmenyeranĩte na kĩndũ kĩu rĩ, gĩthiaga ũkĩaga interest yakĩo. Couples rĩ, angĩkorwo kĩrĩa kĩamanyitithanirie matirahota kũrĩmĩra na gũikara magĩcenjagia rĩ, kĩhiko nĩ gĩtuĩkaga boring. Tarĩu thaa ici rĩ, tarĩu no ũthiĩ wĩre ũrĩa nĩ couples nyingĩ mũno i-practice-aga bendova. Bendova rĩrĩkũ? Ũkainama ũguo kana ka dog style. Chuna boga. Nĩ couples nyingĩ mũno ci-practice-aga reverse cowgirl. You know, because couples rĩ nĩ kwĩhithanĩra mehithanagĩra. Nĩũrenda kũgeria na mũndũ ũngĩ, no ndũrenda kũgeria na mũndũ waku. Tondũ rĩu rĩ, couples no nginya rĩrĩ maikare makĩgeragia mahikia arata ao. Ona no kwa kina ndoa rĩ, andũ mathiaga kũ mũkamenyerana, mũkaboana, mũgeka atĩa, mũkambia gwĩkanĩra mbathia, mũkambia gũtuĩrania, mũgeka atĩa. Rĩu nginya kaũndũ karĩa kega. Kwa nginya ndo ataru these ati andũ aingĩ mũno ona ndona sex styles rĩ, andũ aingĩ mũno mati practice in marriage. Nũ nĩkĩo kĩratuĩka matuĩke boring. Taru he handũ twĩrĩga gũthiĩ, hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ tũkĩonaga handũ hega. Nĩ njigua mwĩna Karo your health coach mũkiuga nĩ wega gũthiĩ ku explore mũgeka maũndũ mangĩ na hau. Twarĩ na arũme atatũ. Niĩ ngĩmera atĩrĩ, nĩ imagine mwĩna mũndũ waku handũ ta haha ũũ, no kamahuti-inĩ rĩmwe andũ nĩ meciragia ũru.
ngimera imagine ukite na mutumia waku haha mugatengerania mukarekania ugathii ukamuhithana haria. Do you know all of them walisema it is not possible. They cannot do that with their wives. And again muno matingihota with their wives. Although nini ndahiro testimony. Ni maraiga ni no mathie na mundu wao. No mundu ucio ndagakorwo ni mutumia. Tondu niki mutumia uyu kira mekane atiri partner uyu ni muhitanagia ringi wana munyita giguchiti ringi wana munyita kiugo riu akorwo wina maundu maingi muno oi mamwigie. Riu kaiga atiriri tariu ungiambe go suspect muthuri waku ri ote umwere maguru mutamburukiru toko niguo yagira hiki ari angi. Nona ni tondu atundu tu twagwika mukitanagia tariu menya andu makiendana ni mahithanagira. Nona so nikio wonaga ri andu matuika excited. Anyita but ni nduganite na couples because me I meet andu othe couples ni muthuri na mutumia ati nginya mutumia ucio ni andu aganu biu acio tametie ni andu aganu ati mutumia no athie ethe muiritu muratawe wake oke mathima practice threesome mari atatu. Ni nyonete na muiritu ni agwitikirio nake arehe mundurume ungi. Eni kwina andu maenjoy ya maisha ino nginya uguruki uri ukoragwo kwina couples ati taru ni nawe tukoyana ni na mutumia wakwa na muthuri waku twakinya kundu tugacenjania. Ni hena umato invite ati tuthie kirumu kimwe twi couple ithatu. No ni ngirega ngirigwa atiriri nduwe kana uguthie mukinye gatagati mucenjanio turi ahiku turi twari ahiku. So you know, it depends na riri. Our African tradition does not allow that, even our Christian, but kwi andu matiko mohetwo ni tradition na kwina andu angi matohetwo ni Christian. Do you think it's a good thing to keep the marriage spicy, or you think it will open a door for the couple? It depends na couple monera wa couples. Ukiginya mundu mutumia wake go cheat is not an issue. Yeah. Kwina mundu ngi mutumia wake go cheat is not an issue na kwina mundu ngi muthuri go cheat is not an issue. Me I believe no ngihikio ni mundu cheataga or ari na hiki mutano nana we hingura tu meciria maku mundu ucio no athie jana ndukana korwo na thina. Gutire mundu ume utakoo na hiki. No akiona ni I think for me personally ndigwiciria cheating ni kindu kingituma jage thayo hakiri-ini. No niki gitumite ukinye hau uguo ni rukunguria wonete ungiakinya kurekeria statement iyo nona madiko migaga atiriri me I always love the Bible. Romans the 3:5 iga atiriri ni Paulo wandika koiga atiriri na ningi ni tukena tuona mathina tondu mathina marehaga kumiriria na kuo kumiriria ukarehe gwikindira na kuo gwikindira ukarehe kirigiriro such that mathina nimo matufundithagia andu magagutua mundu ungiatungana mutumia wikindirite ukamenya mundu ucio ni aperire karuo ugutumiraga it is character development. Yeah, it is. Wekairi tungigire mimi siwezi arao mtu anicheat. No riu thaici ri thaici umenye thaici ri uria kuri ni atiriri riu no witikire ni niki undu mwikite ni atiriri ni mutumia ndiatumira mbeca haha kuo mutumia kura aikuhe na kindu mundu metigirite ri kituma mbeca haha ri mundu metetigirite muka metetigirite muka kuo ri gukwira atiriri character undu guo yani ukinyita ni tondu wa maundu maria mothe ogereire. Nowadays you do not focus on love. This wina mashuti urashuti guku wina maundu mangi maragutengeri wina maundu mangi ti guchase mundu rume. No riu andu aria makomea indo ri me uikaro kimuchiza marachiti na umena ugekora riri. And we fail to focus on the right things. Handu haturore compatibility turoraga mundu ni urachiti uraria nao. I believe ona mungikara in a healthy relationship mutegutinda the more I realized the more roka kutinda ukinjira ni uraria na arume angi the more itekwenda company yaku. No menya korwo ugichase mundu ucio awe ati mutingi have conversation na the time waremwo ni ku have conversation na mundu waku eguthie thi ungi eguthie thi igenya. So ugiciria ni kuri uranyihia chances cia gucheat actually ni kuri uragwa atiriri ati nature does not allow vacuum. Turi kwa muhiano ri aiko muthuri waku ndakwira ni akwendete ri Luciana ni njui no wende kwiro ni wendete na riri ugatungana mundu gakwenda ri mundu abagia na emotional cheating kuriganirwo ni uria wa so kurigana na mundu obetwo ri ethaga kiria atari mundu atengeragia kiu atari so
ugitungana mundu rakore you look beautiful, you look nice, ni uthikagiriria muno ona we Ngai mwene ri athia kuri aragocwo. So hidio mundu athia gutengeria kiri atari ugithi gutengera kiri utari ri ugekora ona kiu kingi wina kio ri no aneana. Ni ukweli. Me I believe tufatie gukorwo tukirora the positive side. Nona mutumia wakwa angithii gukuhe the positive side of you. No menya tha ici ungirorio na cyo ne guthira tha ciga gucoka nyumba. Ni muthimu karani you are friends. Yeah. Lakini I feel like go focus na maundu maria manahanika. Tenwaria na Luciana. Donda Luciana agikorora ina certain way show ni yako. Yeah, I came to realize. Na kimenyeru nake tondu indo arajira gutwendu indo. Tari kwa muhiano ri mutumia wako na amenya atiriri giti giki njikarite nikio turiaga. Ona nyimbo yo araikara ri hagu ni giti giki. Yeah. So egwika atithiti etikire. Number 2, mundu wa guchiti ni wa guchiti. A story is given about mutumia muthuri wake atinda akimwira ihi wira waku no guchiti, wira waku no guchiti, wira waku no guchiti, akimwira atiriri hindi ria ngenda guchiti ngachiti turiro nawe oro haha. So kwira gwa atiriri ati mutumia ucio ri muthenya umwe ri makeri na kijama mari na kijama akimwira ati amwira atiri ona we no we tu kanduta nguo ngithie guchiti riria nga decide guguchiti mutumia urera muthuri ati riria nga decide guguchiti we ni wokanduta thuru ari thiti muthuri akiona tari theru. Muthenya umwe ri akiruga cabaci hau uguo ri mutumia ni meranitie na kimwana uke gwakwa thaa cigana ona. Haya mutumia ikima mutu uguo ri akigwa ni kwenda guthuguma akira muthuri ati tanduta thuru ari to ndihota gwithamba nginga thugume. Akimuruta athi guthuguma ri gicagini andu matigithuguma na hau thutha anyita riu ri kimwana no kiramuruma makiaragia itho ang'ania mwaki no urongerera ngu arikia ri kurumana akimwira njokia akirikia guthuguma. Mundu wa guguchiti Luciana no akohenia na athiroke. Do you know that? He kairetu kaugire atiriri karekaga interview nako kaumire kihiko-ini gakiuga angikorwo mwendo waku no ne ndagika 5 cia gugutiga athie kahinda acoke ena enough time ya guguchiti. Tondu maturana muthuri wake 24/7 no akorire rachitwo na hiki aganeana na kani twendi. Giko kiu no menya waganu na mundu na the satisfaction no waganu. So ungimenya uguo ri no kuhe ngoro thayo na kumenya kuraga kila handu no ti gothe kuraga ungikira iburi ndukaurirwo ungigita nyumba yaku wega ndikagia flood na wiende aikorwo guthi korwo athimu ni kuka kwirehera murimu ri usiende kujiangaliria. Sometimes kirio to gitingikuraga. That's true. Kirio to gitingikuraga na kirio na ugo nugo mundu amenyagirira ngoro yake. Yeah. So ni ngugiri ni ngugwita guko ndiojete to the topic okay podcast ru je ukaujete ujurie ciuria iria ciothe ukienda kunjuria. Yes. And I'll be very glad to support you to come na twariririe. I love you. Aikono nyendete no sometimes aikono ndete mundu ni wega. No rugo kenda ukwira for today I want to tell you thank you so much for coming to this channel. I love you too so much. Yeah, na Ngai agikurathime na guteithia. Thank you very much na kuombea sana. Yeah. Ati Ngai ni guguteithia na kuhe favor kuri andu aya. Na ikondo wa subscribe to this channel support. Inde wa support kioneki giake ona we Ngai ni gutuma kioneki giaku gituike ga ukinyanira. Yes. And I wish you all the best. Thank you so much. So thank you so much guys for watching and subscribe if you have not. Share hii channel ifike 100,000 subscribers tugituike channel nene ta cia Ngugi wa Karanja, MCTV and the rest, and I'll see you on the next one. Bye.